Nikuyumiririe drama kanitha-ini wa AIPCA Ruiru thutha wa shirika gukirira atungatiri na athuri a kanitha na njira nene muno guku makiuga ati ni maraiya mbia cia kanitha na gucihuthira uria gutabatie uhoro uria urugamirie mibango yothe ya kanitha muthenya ucio. Kira tene mucoke muke mutue visore ni gutunyana na muratunyana na vestire haha tukira gukutha ikumi tukia thaici tukaro ni kare kio gitinda gokirwira haha o hindi ciothe thacio thambio ngimaya. Wacha mtu. Wacha wewe. Leta hiyo kitu. Ndio basta funge. Tuonyeshe. Umefunga. Leta tufanye ibada hapa. Nani amefunga? Hapo hivyo nimechini na Holy J. Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J. Holy J TV. Are you holy? Hello guys and welcome back. Now, kanitha-ini wa AIPCA kana ED kuria mwena wa Ruiru kureyumiririe drama nene muno muthenya wa ira kuria pastors na athuri a kanitha maragire na ngucanĩrio ya mĩario hamwe na ashirika. Uko ashirika makiuga ati pastors na athuri acio kanitha ni marahuthira mbia cia kanitha uru guku makiuga ati amwe maracihuthira gwitongia na gwika maundu mao. Uhoro uria pastors na athuri a kanitha moirire na uru muno guku magituthura gicanjama kinene muno kuria kanitha-ini, gicanjama kiria kiratumire mibango yothe ya Sunday ituike ya kurugama kuona ati kurai na igongona riu tuika ria kurugama thutha wa pastor mwe kuona maundu ni mekuhitana na kanitha wa ED ni gukorwo wa gucamba. Ni arathire na guthaitha ashirika aria nginya maratiganirie uhoro wa kanitha na marabangite raini ya irio na aramathaitha metikire igongona riu rirathia na mbere rituike ria kuhanika na nigetha maundu makorwo me sawa. Mereri ici ni imwe cia mbica cia uria kurahanaga muthenya wa ira kanitha-ini ucio wa St Luke's AIPCA mwena wa Ruiru. Kira tene mucoke muke mutue visore ni gutunyana na muratunyana na vestire haha tukira gukutha ikumi tukia thaici tukaro ni kare kio gitinda gokirwira haha o hindi ciothe thacio thambio ngimaya. Tiga kira kamenya manya masa mingi matu ni agiria wera wera makia nginya mathano matemekana muthenya witu wa kiria wa Victoria mauria ki na gutukire tha ikumi kuva imagine karo na tutirecogothera mundu tutiroria mundu niki kiu kanitha no kare fest ni ministry no ati ni ya mundu kiu ai bara thacio the bara Acha ote nginya no rĩrĩa tũkwaturana na nĩ maria waithire nginya mathano. Imagine matuagire nginya mathano. Areke makamoto menyarire atĩa. Mato menyarire atĩa. Mutina tũthũkĩrire. Tũgũtwara kũrĩa ya ciothe no inegene thikũ ciothe cia inegene. Ndio mungire kabini ni mathano. Endi. Atumire na hutia. Kandira menda. Atuataki. Ona kama kana mwanyitie. Atuataki. Good. Irwale yaki bishop. Na todo diko ni wakati na diko ni wakati kanisa. Toradera toradera hiyo yaki bishop. Odiro bodo wado makubwa kanisa. Ndio yule kwa madhano. Ndio yule kwa nyumba hadi. Kwa madhano. Ai. Yeah. Kwa hiyo ya mkaito. Totira ndahutia. Ogo niko turauga. Atutaka tira ndo na nini. Leo ni siku ya Victoria. Mebeba. Ya Isaac torada kwa. Makiyo ndokeria timia tiagere hayo ukisi. Ngona kiusa. Ngona kiu mundu rengira hau. Onokorwo ndiri wa kigongona. No kigongona kimundu ko kugira. Eni akiumagare. Kwanza ngoma kwa ndiko. Ndo tu. Ko. Madiko hoje. Madiko hoje. Dale ko umeathia hario. Oka watie. Oka kwa watie. Aisa kikana. Oka kwa. Wacha mtu. Wacha wewe. Mtu kwani ni kwenu. Funga kanisa. Ego.
Leta hiyo kitu. Ndio basta funge. Tuonyeshe. Umefunga. Leta tufanye ibada hapa. Nani amefunga? Nani amefunga? Thank you. Leta mafuta. Basta. Basi ndiko nakuja nikuonyesha. Toa hii. Tafanya hapa ibada. Nikiuria, mwagilia ndugu. Andũ aya metĩtie tayo na no nginya tũmateithĩrĩrie gwetha na rĩrĩa tũraiga atĩrĩ no nginya tũmene magĩa thayũ tondũ nĩ andũ aitũ na tũtige matiga tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ matiga tondũ no nginya tũtigĩrĩre nĩ magĩa thayũ. Sasa sio mlango inaikika. Ino huyo ya fungo hili. Mwenda kunyiko huyo. Wacha nikuonyeshe. Mwenda kunyiko huyo. na niĩ ndũraga mĩaka ĩrĩa ndũrĩte mĩaka 40 ndĩ kĩgongona-inĩ ndirĩ ndakora handũ hararũmwo ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩanyu guothe kwana ruo no niĩ ndirĩ ndakora handũ hararũmwo Ngai kaĩ mũtangĩgĩtĩĩa Ngai ũcio ũrakuire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ waku kaĩ mũtangĩire muge atĩrĩrĩ tũcarie thayũ nginya tũthingate kaĩ mũtumia atahũragwo nĩ mũrũme akora akainũka kwao no nĩ macokaga makarĩria na makaiguithania na mũtumia ũcio agacoka mũciĩ na magatũra menda-inĩ inyuĩ-rĩ ka mũtangĩgĩcaria thayũ ũyũ ndamũthaitha ndĩ thĩinĩ wa Mwathani ona angĩkorwo nĩ mũturĩtwo ngoro-ĩ niĩ nĩ niĩ ndurĩtwo mũno tondũ kanitha ũyũ nĩ ũmwe wa makanitha marĩa niĩ hetwo ũguo ngĩte kanitha ũmwe nĩ kĩndũ kĩnene mũno ndĩrate ndamũthaitha atĩrĩrĩ mwarĩa mũingĩre kanitha na ndikoni wanyu mũthome na ithuĩ tũthiĩ kũrĩa tũgũthiaga tondũ nĩ njetereirwo niĩ kĩgongona kĩrĩa ngũthiaga na Ngai wa matu-inĩ nĩwe kũmũrathima nĩ mwaigua ciugo ciakwa andũ ndamũthaitha wona mwarĩa gathani karĩa mũndũ ũhoro wa maũndũ na irio ndamũthaitha tiganai nacio nĩ cia gũkũ thĩ na nĩ cia gũthira Miroreri ndiyo mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ tondũ ti rita rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ kana rĩa kana kuona ngucanio ici kanitha-inĩ wa AIPCA na kũrĩa online andũ nĩ marutĩte mawoni ngũrani gũkũ amwe makiuga nĩ mbia nĩ ciraiywo mũno kanitha-inĩ na kwĩna wagi wa ũigĩrĩrĩki wa mbia cia kanitha na njĩra nene mũno na gũgatuĩka atĩ nĩ gũbatiĩ gũkorwo na a lot of transparency harĩ mbia cia kanitha. Ndiyo mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ, unaweza comment hapo tuambie maoni yako kuhusu hii story. Tuendelee kusubscribe, like, share, comment, tuendelee kusonga vizuri. In the meantime, it's been your boy Holiday and adios. I'm gonna see you guys in the next video.